Guteanĩrio gwa thitango iria iracũngĩrĩirie gavana Waiguru kuhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga. Gavana Waiguru augĩte nĩ ũhotani kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na wĩra wa atĩ mũbango ũyũ wothe ũrarĩ na muoroto ũmwe tu wa kũmũthũkĩria rĩtwa. No ũyũ tiguo woni wa amwe ya aikari a kaunti ya Kirinyaga na makĩria MC arĩa maratongoretie ndereti-inĩ ĩno. Nĩ tũgatwara cira witũ igoti-inĩ nigetha twĩrie igoti rĩa High Court rĩke nyamũrĩte kwa supervisory jurisdiction under Article 165 of the Constitution. Rirorerio ni atiriri Senate nirarumĩrĩre watho kũringana na ũrĩa ugĩte. Mbasa yo mũramucokia nayo Kirinyaga noyo tũkũmwĩkĩra tũmũcokio Senate. Itua rĩa kamĩtĩ ya Senate rĩa kwenda maabitha amwe ya kaunti ĩno mathuthurio, MCA Kinyua wa Ngui arauga nĩ mũbango wa kũmahũthĩra kũrĩha mehia ma gavana. Senate no mũrũgame muge mwana wa mũthĩni ta ũgĩcira wini nĩ ũndũ nĩ atiaga kamĩtĩ ya tenda. Obo kana thuthurio nĩ EACC. Polini kama uni ndo mwana atena binya athie akathuthurio nĩ EACC kana obo. Mundu egwito mugwandathi nĩ ndo chief officer wa finance athuthurio no mutengiuga Waiguru uria atiwe meiyagira magatwarira mbia. Athuthurio no bo uria turona ndo aria marangumania mbia cia muingi makiobo. Report here is report biased. It is not even a baked report. Endo kauga it is half baked. It's not even baked. It is completely a raw and stale report. No ndũmĩrĩri-inĩ yake gavana Waiguru augĩte riboti ya kamĩtĩ ya Senate nĩyonanĩtie mĩanya kũrĩa maabitha amwe matarũngĩrĩirie wĩra-inĩ wao, no erĩire aikari a Kirinyaga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtekwarĩrĩrio na kũrĩa gũgũbatara mogarũrũku nĩ megwĩkwo kũrĩ aruti a wĩra kana mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga kaunti-inĩ ĩno na muoroto wa kwagĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga. Waiguru nĩorĩtie MC ya Kirinyaga metĩkĩre mahĩtia mao na handũ ha gwĩkĩrĩra tabarĩra imwe ta waki wa wabici cia MCA mambe mahũthĩre mbeca icio mĩbango-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na gũthondeka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ tũratwarire motion mbunge tũraimpeach Waiguru tũramũtwara Nairobi no ithuĩ egũka na no nyende mũyũria atĩrĩ egũka kũrutithania wĩra nĩ ithuĩ athe ati we MC ono kathi gwake obici ndangĩkũthikĩrĩria no wambĩrĩria gũkũruma ta mwana. Ũngĩkona wĩna ikũmbĩ rĩaku na niwe wĩna service ya ikũmbĩ rĩu na mũthenya mwathi wone mbembe iteku aitha we niwe mũici to no gũtwĩre mũici no tondũ we niwe twabere responsibility ya gwĩkaraga na savi cia ikũmbĩ ritũ. Waiguru atĩtĩrithĩtie mathĩna make maumanĩte na mũrũgamo wake wa gũtũgĩria ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, no ti mũrũgamo erĩgĩrĩire gũcenjia kuona nĩ wa kũguna Kenya. Aikari amwe a Kirinyaga arĩa matanaiganĩra na itua rĩa Senate rĩu megũikara metereire cira ũrĩa Wakili Ndegwa Njiru agatemania igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte na itua rĩrĩa rĩgatuo nĩ igoti rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.